Eh, Eh. Ĩguo ĩ, One. cigana? Inaitwa Eh. Ah. Eh. Inaitwa? Inaitwa Ah. Eh. kamwacira kogera. Eh, ĩno nĩguo ndarigwo karĩte ĩmwe. Kaĩ tũkuire nginya ihĩĩ cia cukuru gũkũ. Inaitwa Hello? Ah. Eh? Haya, 2 minutes tuko hapo. Babake, ati what do you hate? Ai, ona ti ũguo. Two things that you hate most. Kĩrĩa ũmenete mũno Thĩ ĩno. thĩ ĩno. Gũtirĩ. Nĩkĩ wendete mũno? Gũtirĩ. Mea, mea, mea. Kata hiyo raiva. Ĩkorwo Ah. Mea, mumea. ũgĩtinda ũgĩtwĩra thiri kĩndũ ũtendete. Aya. What is the opposite of female? Eh? Eh. Human. Ate? Human. True, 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 true. You are a bright man. Kaita makanisi nĩ akiri theri. Mũndũ ũrarire brain. This Really? brain. Ũyũ mũndũ mũthomu mũno. The opposite of you. He's a of- genius. And the opposite of male. A human. Auga nĩ? Human. Waithaka, you are very bright. Mwĩna mwĩna O rĩrĩ, Baby Top Mũthoni wa Kĩrumba marakĩrĩ live harĩa, nĩ kũraumire kaũndũ fulani karĩa andũ maragĩcangĩire mũno, nĩ harĩa Waithaka wa Jane arakĩũragio ciũria we, no ndarakĩcokagia kũringana na ũrĩa akĩũrio. Rĩu andũ makĩũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũrigwo kana hihi nĩ kwaga gũcokia kana nĩ gũkĩrakara atarakĩrĩ mũkenu? Ĩĩ rĩrĩ Stacy marakĩũragia ciũria, ongerera haha arakĩmwĩrire nginya Stacy nĩ akĩmatũkĩtie mĩtugo tondũ thikũ icio nake ĩĩ nĩ kwĩragwo bird of the same feather nĩ flock together. Hena Grace ĩrarire atĩ Waithaka nĩ ndoro. Rĩpaĩ harĩa arakĩonire cirakĩrĩ mwaki mwaki. Ta ĩrorere video ĩno haha nginya mũthia ũcoke ũ comment. Top. Yes. Ũhoro waku? Mwega. Waithaka? Ũhoro waku? Mwega. Rĩu ũgara take time. Gũcokia. They are bright people. Because they think before they answer. Eh, Si bado lakini wakufikiria Kwĩ mũndũ kwa- ũroria atĩrĩrĩ. Eh, what is the cash crop of Jamaica? Aish. Ndoĩ. Eh. Eh, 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 ũcio abatie kuma live basi. Eh, What is the cash crop? Eh? Hata nikufungulie. Jamaica. Eh. Ni Jamaica. This is the capital city. Rwanda business capital city na cash crop. Mea, mea, mea. Haya, nita for example cash crop ya Nyandarua nĩ waru. Mũgũtũraga. Eh, ona harĩa mũrĩ nĩ kwagĩa. Na we nĩwe wĩhoketwo nĩ Odibet. Eh? Eh? Muthai. Eh. We nĩwe wĩhoketwo as a brand ambassador. Ndigwĩyoka. Lakini bet ni jamu. Acha tuambie story ya Odi haraka haraka. Shika Bet uwape. ni ja. Shika uwape story. Wapatie kwanza hapo. Tuambie tu ile vitu tuko nayo. Eh? Ako nayo ati tuko na Dimiaga, Jimiure. Dimiura. Ile ni sip. Ati tuko na QT, Dimiura. Very cutesy. Twĩna gathende Na harĩa. ndereba ũrĩkũ ũcio? Atuonie ndereba ũcio wĩna gũtũ kũnene ũguo. Yeah. Single and sassing. Sahi niko single. Sahi. Amesema niko sahi. single. Sahi niko single. Eh, ni ukitoka kwa nyumba uko single, si ati si unatoka ati mkiwa wawili mtu. Ukitoka kwa nyumba? Si ukitoka kwa nyumba uko single. Niko single. Hapana.